Thiete na mbere na kwirorera Kameme TV muthigi wa ruriri njitagwo Ndungu wa Mburu tabarira ni arikira theno tukurehagira twina wa Gaci wa Kariuki kuma riria riua rirathire nginyagia riria imerire iteka uthie hari uguo Facebook Ndungu Mburu na wa Gaci wa Kariuki o like page icio cieri coke uthie hari uguo ha wa Gaci wa Kariuki uria kiuria atiriri kiuria giothe person ongenda kuria horo wigie Ndungu wa Mburu niguo na ciuria iria nguhota gucokia turi oro hau uguo ni tugukorwo tugicokia ciuria icio tugithie kurikiriria ga segment karia turongereire hari uguo muthia-inde tukiinirikiria tabarira ino riu ri turenda kwambira kuriria horo wigie budget thini wa ndereti tu Cararuku twina haha twina muthuri ti Eric Wanjohi kwao ni mkuria mwena wa Mathioya maitho mothe umuthi merekeirio miaraho ya umuthi riria minister wa kigina Henry Rotich atanyitwo gukorwo agithoma budget ya mwaka wa kigina wa thirikari wa 2018-2019 ino ario budget iria nene muno ya nathomo guku bururi-ini amune ya muigana wa ciringi trilioni 3.1 kihakia Wanjiku ni kana budget ino ni kurehe ugaruruku o wothe thiini wa muturire wonjoria-ini ona kana uthii wa na mbere kumana na kuongerereka kwa garama ya muturire ngina wa Manduru na Njenga wa Wambui nio matuhariririe riboti ino. Mwaka wa kigina wa 2017-2018 ukoretwo ari mwaka muritu muno Wanjiku agitigirirwo kunyitia muthiori gutigirira ati ni ahingia mabataro make ma o muthenya no hihi tondu budget itanyitwo kwanirirwo muthenya wa rucio ri matanya make ni mariku. Terry Wangui ni umwe wa makirima a Kenya aria marahukaga nguku ya mbere ya kuga guthie kumatha na haha kibanda-ini giki ni ho arutaga gia kuria na guthomithia ciana ciake igiri. Indo ni twagura kwa Matanya ni twaguraga ngiri na kindu thaici turenderio 12,000 okone ta cabbage twagura cabbage ya 30 bob thaici turagura cabbage ya 70 bob. Mbeca iria Wangui athukumaga citingigomania mabataro make ma o muthenya na kaingi ekoraga ari na thiri. End month ugakora ati ndirakorwo ati ona hatire kindu ringi ndaiga tondu mbeca icio nicio ndarire cia gibanda ndihe nyumba na ira cigutigara ndihe school fees. Shemania na John Kafaiko mwendia wa miariro tauni-ini ya Naikuru wira uyu ona wi munini uguo niguo roretwo iguru ni family yake. Ndina ciana 10 ciana icio ciakwa 10 ithano ni cihotete riu gukorwo citirangia muno tondu ni cirethera kibarua na kuu. Budget yake ya o muthenya ni ciringi 500. 3,500 ndariha nyumba ngatigarirwo na 2,500 icio cithiaga cukuru mwena wa ciana ni undu wa cukuru ndihagira mwana umwe secondary no cio ngi kothi. Ugaruruku o wothe onari munini atia thiini wa budget iria tanyitwo muthenya wa rucio ni ukahutia Mukenya na njira ya kunyihia kana kuongerera garama ya muturire. O mundu ari na matanya make megie muthenya wa rucio na nikio Njenga wa Wambui nake atinda mwena wa Gikomba akiaraniria na a Kenya. Hihi Njenga aikari a mwena ucio maratanya ki muthenya wa rucio? Na nima ndi guku thiini wa thoko ya Gikomba na a Kenya toguo murona thutha wakwa metereire muno makiria muthenya wa rucio niguo makione hihi budget ino yakirikia guthomwo ni megwikorwo hihi magigiteithika na njira o yothe na nikio ngiukite guku niguo tugikorwo tukiaraniria na Mukenya wa kawaida na aruti biashara matiganite na andu mena micii niguo manjire atiriri rucio tondu ni turagieterera budget ithomwo ri marorete ha na kingi twajiririe na muthuri wi haha ambia twire kwa maritwe wetagwo atia na umite mwena uriku no rutaga wira uriku. Nie njitagwo Benson Kamau na rutaga wira ndi muhoka koguo ndi mu biashara. Nie no nyende thirikari iturore muno mwena wa thitima riu akorwo ni thiini wa mwaka omwe thiini wa mwaka ungitara mbeca icio 175 ciroka 2,200 njitagwo Henry Njogua Maina nyenda indo cia mari ngiuga kindu kia mbere thigarari itihambio muturi ndwirona ko ni 670 na ngiuga ko no njurio na konga-ini ragio kiuria ngiuga oko mutheto umuthi ngiuga muturi ucoke ta 1960s kana 80s hindi yo andu esi matiena maendeleo no muturire ndwari iguru turi thaici. Reke riu twambe tugithie miene itiganite ya bururi tuigue andu kuma icigo itiganite ri ria maraiga.
niĩ ndĩra target budget ya rũciũ nĩ gũkorwo ĩgĩbĩba mwananchi wa kawaida na mwananchi nĩ gũkorwo agĩkenera budget ĩno ĩkorwo nĩyo the best budget thĩinĩ wa thirikari. Tũcungĩrwo macirahi ma atumia nĩgetha tũhote kũinua tondũ atumia nĩ ithuĩ twagĩire na ũigĩrĩrĩki ma mĩciĩ. Tũgũithĩrio mũtu na cukari indo cia kũrĩa tũgũithĩrio. Na rĩu maitho mothe marorete mũthĩ wa rũciũ mone minista wa kĩgĩna nĩwe Henry Rotich agakorwo akĩrũngorĩria maũndũ marĩkũ na kinyi nĩguo thogora wa mũtũrĩre kũrĩ mũkenya mũnini ũkorwo ũkĩhũtha. Kameme TV kuuma mũciĩ mũnene wa Nairobi tagwo Jenga Wambui. Matanya maku ma budget ya muthenya wa umuthi igithomwo ni mariku tuhurire thimu twire no twandikire SMS yo twire namba ni kifugo mugwanja inya kifugo igire imwe igire inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kifugo mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatu ithathatu thie Facebook Ndungu Mburu kana Wanjiku wa Kararuku kana Kameme TV Kenya nigetha tukorwo tukiaraniria kana tutumire SMS igire imwe inyanya igire na o hindi yo twakorwo tukirorera Jenga Wambui mena ngina wa Ndurwa twagia na mugeni ungi na gwenda mugeni akorwo akiuga ritwa riake nigetha andu makorwo makimenya we niyo hari uguo kamera ri namba 3 ri geithia mwiroreri no mwire witagwo atia na kwanyu niku na wikaga atia rumega rucini ruru njitagwo Rose Muthoni ndutaga wira na ngatheti ino itu ya People Daily ndi mwena wa biashara ndi editor na wira wakwa ni kurora kiria andu mandikite nikwira andu cukari ukuhaica na mbeca cigana thengio muno ni ndu wakoroka rucini nigetha twaranirie na twihaha twina Bwana wa Njohi ndathoma ngatheti ici ciothe Muthoni na wa Njohi ri ndiraigua ta ngukua mwihoko ni tondu wa maundu maria meritwo haha na maundu maria twetereire gukorwo tukigua thiini wa budget yo mothe ngatheti ya People Daily yugite ngatheti ino yitu yugite atiriri tighten your belt as Rotich seeks 3 trillion shillings VAT reclassifying no ndirenda twambiririe uhoro wigie VAT tondu ndrona ta VAT either ni kuongererwo kana indo ni ikugia goro ni tondu wa he indo citarekiritwo VAT na iguru korwo ikikirwo reclassifying some products from zero rated status to VAT exempt will increase the cost of milk, bread, wheat and cassava flour. One kuga atia tu ukierethera cucu witu kuri uguo gacoiri ri nigetha amenye turarĩrĩria uhoro wigie kiri tukiuga zero rated na VAT exempt ri uguo ni kuga atia zero rated ni kumaanisha indo ciothe itumiritwo guthondeka mugate mutu sukari iria ciothe citirarĩhĩrwo tax yo yothe no yauma kuma zero rated uthie tax exempt ni kumaanisha mugate ucio ndũkũrĩhio kĩndũ tax-inĩ no indo iria ciothe itumiritwo kumithondeka ri ni cigũkorwo cigĩtaxwo hau gabere gĩkĩrĩa mugate ucio rĩrĩa warĩ zero rated ni kumaanisha muthondeki mugate ucio angĩakorirwo ni arĩhire tax ni ũndũ wa iria rĩrĩa ekĩrĩte mugate-inĩ ucio ri ni arĩ na rũtha rwa gwĩtia thirikari mbeca icio acokerio mbeca icio nĩguo ahote kwendia mugate ucio na bei ya thĩ koguo thaa ici wa Njohi turauga mugate ni ciringi tuge ni ciringi 50 nĩguo tugura mugate thutha wa mũthĩ tukugura mugate mbeca cigana of course bei ya mugate nĩ gũthiĩ igũrũ simply because when wala kidu ta zero rating of production goods ni kugeria kurehe cost of production the na cost of production ya kidu kigithie the that means cost ya kidu kiu giathondekwo ikoragwo githi but when the cost of production is high ishoka increase the ultimate cost of that particular unit koguo kidu kiria kirongerwo kiria tax no ginya kigithie iguru kana ni the item itself kana ni the cost of production no ginya riu igi affect the ultimate price of that commodity na nikijira uga the living expenses shirathi shiki increase and the most stubborn thing ni ati cost of goods shirathi iguru na income ya Wanjiku irio hariri diratuka affected ni tufatie uko together formula ya riri 1 ku empower SMEs and number 2
empower economy in a way that it will bring money to people's pockets. No kuona tariu in other countries, ti ati indo ciao itithiaga iguru in terms of price. Ni cithiaga iguru. No cigithiaga iguru uguo, nayo minimum wage yao ikoragwo commensurate to the increase of the inflation. Kahora nigetha githungu ndaigua no anjeria gwika ati ngirikia commensurate ni kuga ni iratwarana ni iratwarana na inflation iria iroka na uria indo cirathi citukaga goro no riu guku Kenya indo nicio cirathi citukaga goro simply because turaboro besha irabatara kurihwo na uria thirikari irihaga ni through collection of taxes. Koguo ni marenda go tax indo nyingi muno nietha mahote kuongania besha nyingi mahote kuriha mathiri maya. Haha muthoni ri solution ni kuongerera indo ta migate taxes tondu riu indo ta migate na padi cia airetu onacio ni ira kuringana na uria thomangite ni onacio cigukorwo cikongerera tax koguo ni ikugia goro. Solution ni kuongerera indo icio taxes kana solution ni kunyihanyihia tax iria andu marariha nigetha tukorwo tuki-involve andu aingi gukorwo makiriha tax. Solution ni mageretie rita riri solution ni ku make sure andu othe aria mena biashara ni marariha tax yao tondu akenya ni moekaine ti othe marihaga tax yao. No ndu nayo iguru muno. No ni obligation yaku ni responsibility o ta uria wagirwo guthi vote ni wagirwo kuriha tax tondu tungitumira barabara ici irathondekwo ni thirikari ri turatumira turi ithuothe koguo ni uru ukiriha tax na ni ndirariha na ithuothe turi andike koguo thirikari ingihota gukinyira andu othe ni makuhota nginya ku reduce tax ino niguo gutuika tondu riu angikorwo marenda ciringi 100 ri turi nawe ri tukuriha 100 no turi atano ri tukuriha ciringi gibao nona ni agithithi koguo undu uria wa bata makiria ni kugeria ku make sure Kenyans yothe ri ni marariha tax no ndo mwe mekite ni biashara ici nini mundu uria endagia thukuma tondu mwaka no mwaka thiagire license kuma gwi kanjo ya kwendia thukuma ciake arerwo mbeca icio 15% ya mbeca icio ya bari ya mbeca icio cirerihagwo ta tax. Uguo ti kuhinyiriria mundu munini no ne tari kuhinyiriria ina miena yeri ni kuhinyiriria tondu ri mundu wa kiosk ri no gukorwo aikaraga anda ciringi 100 o muthenya below poverty line no akore below poverty line no riu ri kiria gitumi kia thirikari kuoya gatanya gaka ni kurora ukorwo andu othe nginya aria mahenanagia ni ndikoragwo na income yothe magafaili zero kiria returns ciao kana makaga gufaili irenda kumakinyira othe nginya aria mehithite to ni aingi aria mehithite ni aingi tondu andu aria marataxwo Kenya ni 15% turi igana ni andu igana maruta wira 15% ni ome itagwo formal sector informal sector ira house kiria the rest koguo ri niguo tukinyire andu acio ri nikio thirikari irekira measures ta ici riu thina wa undu to uyu ni ati ugiteithagia andu amwe ri no kuhinyiriria ri angi ndona ukihia kuga ka ni gukena ndirakene tondu ariri theoretically ugu arauga nima theoretically uria taratwira ni atiriri andu aya arenda marihe taxi maruta mbeca icio ku no hamenya riu how do thina uri andu matiri na mbeca kana ni cia tax kana ni cia kugura indo matiri no ni uri bedi urauga andu bariku most Kenyans tondu riu tutiarora the kiria mid to high income asha turarora the majority of Kenyans ni mundu uria authi arugame handu ni mutumia ucio already agetheri gikomba kana andu aria mathi kurugama haria stage ini gweterera ngari nietha mabire gucuha na ni mamenya the end of the day mauthodeka mbeca cigana 50 riu kuma hau no turenda go tax tondu ati acio ni tutakinyirite alafu riu kuma hau turirikanagia atiriri indo iria maragura tariu migate na ki onacio ni ciathi iguru riu makwamba kuriha tax kana makwamba kugura indo undu ungi mama ucio arendia tariu waru haria chips haria bei ya waru ni athi iguru bei ya machine ni ciathi iguru business license nayo ni athi iguru riu mbeca iria arathondeka gicokagia ha investment ino utiri mbeca arathondeka baribari gukiuga atiriri ena profit ya kuinukia na kanini gawika atia gagukiriha tax hau ni ho thina urokira
muigi nduri na mbeca at the moment. Na hau niho ndirakiuga atiriri ni tufatie kurora formula ya ku empower SMEs. Tado mama ucio arendia waru haria mundu uria areka ati arathondeka ngari kuria kana ni mechanic kana ni ki acio the metago SMEs. Mundu uria arathondeka indo cia kitchen kana ni thaburia kana ni ki ni acio the juakali metago SMEs. Turamateithia ati turama-empower atia ni tando ariri mugate ukigura bei ere hoi we ndukuigwa we na gathina tando ningigiritwo mushara waku ndukoragwo we muru koguo na umuthi magi increase bei ya mugate na 20% we wanogutheka gukorwo githeka no riu mugate ucio uragura with that increase of 20% no yo mundu uyu wajua kali arakeragura tando gutiko na mugate wa itonga na mugate wa muingi mugate ni mugate na other commodities taguo riu commodities ici cigithie iguru cira affect mundu uyu haha ara struggle koguo theoretically ukiuga andu othe makirihe tax ni okay is good theory but in practical matiri na mbeca gitumi kiao gutwika ati matira file tax ti ati uria matagikena ukiona thirikari ige prosper ni mbeca matari thirikari no nginyo iri ciringi trilioni 3 KRA matihotete kuri izi mbeca icio projection ya KRA ni kuri izi mbeca cigana 1.9 trillion 1.9 trillion koguo twina 1.2 trillion iria tutaramenya cigukorwo cikiuma nako ni kuri na mbeca iria cikuma kwi donors na mabururi maya mangi mara prosper no muhaka tuhoe hau tutirorera no kiria Rotich arauga ni tondu borrowing itu ni 57% ni kuma mabururi manja na 43 ni kuma thiini riu kiria arageria gwika ri ni borrowing itu ikorwo 50-50 korwo mabururi manja ni 50% na thiini ni 50%. Hindi ya Kibaki tutiatigite kuhoya toguo auga tutiatigite no tutiahoyaga uria turahoya niki ngurani thina wokeire hakana uria tugaga na githungu where did the rain start beating us twanjiriirie thina uyu wanjiriirie ha gukorwo ati taru ndona ngatheti ya The Standard yugite twina deficit marauga ni ya kindu bilioni 300 no mathabu me kwa cigoka kindu ta nuthu trillion about 500 billion niyo deficit iria twinayo no nginya tuthie tugeke borrowing no mwaka tuhoe thina uyu waumire nako twakinyire ati haha ni appetite ito ya infrastructure tondu twina appetite ya infrastructure nene koguo giko turenda SGR icio ti mbeca nini ni turenda bara ningi corruption nayo ni raturia guturia gutukunya biu riu barabara ici nacio turaka ri rimwe ni turigagwo kana mbeca icio cirathi barabara-ini ri kana ni nyingi gukira uria ciagiriire na he bata kumenya na nikio gwiciria thirikari ni airo ku make sure maundu maria mothe mareka ri ni open ni turamona ni turamenya no tuhote kuria ciuria ta gutire mundu ungi ungitwakira barabara yo raithi gukira ta tuge China gutire bururi ungi ungitwake uguo kana no muhaka tugure bathi citu ici cia rapid transport kuma South Africa tutithie cia Kenya discussion ni tukwariria muthenya ungi no yani ciuria ta icio ni cia bata niguo riu ninge kwe munene wa CBK Njoroge arauga he bata tu shift kuma kuhoya tweke PPPs public private partnerships koguo kambuni agikorwo ina mbeca cia kuigana ri ni twakire barabara fulani ime service miaka 25 yo mbeca cia tucokereria ta bururi at least yo ni ku reduce wendio yo wa kuhoya andu aria marariho makiria ya ciringi 750 ni mongereirwo pay riu mariringagwo 35% ya mbeca iria mundu arathondeka ni undu wa guthie wira wambe onengere thirikari undu ucio mundu ucio arariha 35% tondu ni araheo ciringi 750 nake mundu uria uraheo ciringi 15,000 no aririha tax yo nake ya between 20 na 10% hau uguo ogoro urarihwo 15,000 1,500 ukanengera thirikari ni guteithiriria turateithiriria thirikari nigetha tukione mbeca cia kuheita ngai kana ni guteithiriria tureteithiriria ithuĩ nigetha tuone maendeleo andu aria aingi makoragwo na tax bracket yo ya 750 I mean first of all ni aingi ti aingi secondly ona maheo
tiga ona 35 eyo 40% niki giko impact mushahara wao nothing ni tandå arä mauti niyo 35% eyo macoke maclaim kiria gutidio kå guothe matinio through travelling allowances na allowances ingä na ititaxagwo koguo makaheo allowances gå cia gå compensate kä ici ingä maratinio mũndũ ũrĩa aratinio 20-25% kana ona 30% allowances ciake cihana atia bare minimum amwe na matikoragwo na allowances koguo nikio ndia kwira atiri andu aria mara affectwo ni Wanjiku haha nona andu yani muingi niguo ura affectwo no andu aria ati mena mbeca 35% na wina mushahara wa 750 owe ati no go claim mbeca ingi haha na allowances uritoraga owe claim allowances uritoraga uthiurukaga kana ni Kenya kana ni mabũrũri mangĩ nigetha ũrĩhwo allowances icio uka discover that within no time o mweri ona mushahara waku ndũrĩmenyaga ũkĩingĩra tondũ mushahara waku tu ũrarora ũrongania mbeca ici cia allowances no rĩu mũingĩ arĩa matakoragwo na allowances icio mara affect atia. That is what we need to think about. Ni tondũ at the end of the day ona tũgĩthiĩ through another election cycle andu aria makoragwo me most hit ni economy eno ni muingi nikio ona gacagaca ciambia wikati ciambia kurugwo cirugagirwo haria muingi uri ni tondu acio nio maiguaga ruo rwa economy itari njega ni tubatire gukorwo tukirora uria turama empower na kuma empower tiguthi kwambia kuga ati tugo collect 35% ya andu aria nini tondu andu aria mara make 750 and above ni ta inyuĩ rĩu mbũrũ no mũrĩigana ndoretie nguona na nguoneire kũraya mũno nguoneire itinda arĩ matigakorwo makĩona gĩkĩ ona andũ arĩa maingĩragia rĩngĩ thĩna-inĩ no ndĩigana mũrĩigana no ndore ingĩkorwo yagwo mũraũ ũrĩa ũngĩrĩ haha thĩ ona ũrĩa ũrarorwo wega tano ndiaramenya umuthi ndiagukiriaga karanji kadogo no on a very serious note ndifatira kurora uria tuku empower SMEs nigetha ma transform muingi mabie go create wealth ya muingi tondu hau niho tufatira gukorwo tugifocus on na muingi wagia mbeca thirikari ndikagia thina wa collect tax tondu riu ni makorwo na mbeca cia kuriha tax no riu tungiwa tukinyire muingi utaira mbeca igetha mahote kuriha tax niki marariha anyway tondu matiri tufatire riu kuma empower nigetha mahote riu ku afford kugura indo oria murikira bei iria murikira na mahote riu kuriha tax matautinda makirumirirwo thire bitu kinyite 4.6 trillion 4.8 tuge 4.9 tuge ciete trillion ithano yani nita budget thire bitu ni munene gukira budget ni munene undu ucio ti ugwati mbeca ici bado turi o handu hatari horu to 58% ya GDP itu no na ni kuri mabũrũri makoragwo nginya 200% ya GDP no bado hena ciuria tondu kiria kirabatara kumenyeka ni atia mbeca ici ciratumirwo tondu ni uru muno gukorwo kihoya mbeca wika kaundu gatara benefit andu no ungikorwo rahoya na kaundu ko ni kara benefit na kena returns kaundu kau ni gakuhota kwiriha hatire thina no haria turi tha ici tutiri handu horu no ni turorete horu ni turakomba mbeca cia kuriha mishara torohe ngatheti ndona ngwiciria ni standard ndona yugite kana ni ngatheti ino itu yugite ati ni tugukomba turihe mishara ni turakomba turihe mishara ti kuingiria turaingiria giterenga-ini tukionaga riu ngwiciria haria treasury riri ndigwiciria ina otherwise to mishara no muhaka mukirihe koguo no muhaka marihoya ni twagirire he handu US yakinyaga twathia ngokaigua government has shut down
nĩ twagĩrĩirwo na ithuĩ gwĩkĩra clause ya gĩthemba kĩu nĩ ũndũ wa thirĩ ũyũ witũ ũkĩnenahire gĩthemba gĩkĩ tũgakinya handũ tukauga services cia thirikari twambe ciothe twambe tũrũgamie andũ othe arĩa me wĩra mambe marũgamio nao nĩgetha twambe tuonekana hihi no tũcokanĩrĩrie tũbeca tũrĩa tũrĩ natuo ndigwĩciria nĩ ũndũ possible Kenya nĩ ũndũ wa kĩ tondũ wa rĩrĩ tondũ ũngĩrũgamia thirikari mũthenya ũmwe no amenya economy yothe nĩyamba kũrũgama koguo nĩ wega ku approach it from a realistic point ti kũrũgamia thirikari tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora ni how to bring down first of all capital expenditure ni tondũ ni try invest in so many projects tutakumenya returns ni cigana projects iria twana invest nacio in the past years tutionete capital gains tugiuga ati nĩ impactete economy in a positive way ni tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ what are we investing in now na ĩrarehe mbeca cigana under what duration of time na umenyage budget irathomwo o mwaka koguo ni tũbatiĩ gũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo long term goals and short term goals nietha by the time budget ĩyo ĩngĩ ĩroka gũthomwo ni tũgũkorwo at least tũgethete kĩndũ tondũ na wahanda kĩndũ nawe mbũrũĩ nĩ expectaga wahanda no kũgetha nĩ ũkũhanda nĩ tũrahanda na nĩ tũrahanda indo nyingĩ mũno no magetho nĩmo tũtarona nĩgetha tũrore kana nĩ commensurate na kĩ na kũhanda kũrĩa twahandire kũringana na ũrĩa thome haha nĩgetha tumenye mbeca iria ciraheanwo kũringana na ngathĩti ici na kũringana na ũrĩa budget ĩno tu expected kũigua nĩ atĩ wa mbere kĩtũthome haha tuone 372 billion shillings cigũthiĩ kũrĩ counties no nĩ ũgĩgeterera mathaa macio mangĩ nĩgetha tũigue ũrĩa CS mũndũ ũgwĩtwo teacher gũkorwo akiuga kũrĩha mathirĩ tũrarĩha na ciringi 962 billion nĩcio tũgũkorwo tũkĩrĩha mathirĩ nacio ciringi birioni 372 cigũkorwo cikĩheo counties ciringi birioni 226 cigũkorwo cikĩheo teacher service kana gũkorwo tũkĩrĩha arimũ na kuongerera arimũ thĩinĩ wa mathukuru maitũ 180 billion shillings cigũkorwo cikĩheo infrastructure kana gwaka mabarabara na SGR na maũndũ marĩa mangĩ mothe 124 billion cithiĩ kwĩ Department of Interior nĩ ũndũ wa thigari na ũgitĩri wa thĩinĩ 111 billion shillings cigũthiĩ kũrĩ ũgitĩri wa nanja wa bũrũri ĩyo nĩ defense 107 billion shillings cithiĩ kwĩ treasury na 100 billion shillings cithiĩ kũrĩ research in university education uguo niguo budget ĩno ĩronekana ĩhana kuona atĩrĩrĩ counties nĩ cigũkorwo cikĩheo mbeca nyingĩ mũno nĩ ciongereirwo kĩgĩna kĩrĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩheo ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa Uhuru atuĩkire president nginya rĩu rĩ counties nĩ ikollectĩte makĩria ya ciringi tririoni ĩmwe iria cikoretwo cikĩnengerwo nĩgetha irutithie mawĩra irute mawĩra marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta nĩ tuonete wũigĩrĩrĩki na nĩ tuonete mbeca icio cikĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha tuge atĩ ringire tũmongerere mbeca ingĩ nĩgetha mathiĩ makahũthĩre kĩũria kĩona gũcokerera ũrĩa Mũtura Kilonzo araugĩte last week kũhusu mbeca iria iraheo kũgũra kiti cia thibitarĩ ici cia cukari nake arauga nĩ tuongerera mbeca icio no gũtirĩ mũndũ ũreka auditing one mbeca icio kana nĩ irahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire nake auditor general akĩruta report yake o mwaka he mbeca irora na ti tũbeca nĩ mbeca nyingĩ he mbeca ici irora mageria gũtwara andũ aya igoti-rĩ matenyeraga igoti mbere makaheo injunction koguo governor okona governor na injunction cigana 5 mũtingĩmũhutia koguo mbeca icio nĩ ciora na gũtirĩ njĩra ya make sure nĩ cionekana kana nĩ ciacoka rĩu ũcio nĩ thĩna mũnene na ngwĩciria thirikari na magoti magĩrĩirwo marie ruga ĩmwe nĩguo tũhote tondũ mbeca ici nĩ hagĩrĩirwo kwa accountwo rĩu twahanire ta twa devolve nginya corruption ti twahanire ta nĩ twa devolve nginya corruption nĩ ũndũ kuongerera counties mbeca rĩ iyo is it counterproductive way kana nĩ tũkuona rĩu ningĩ nĩ tũingĩra cycle ĩngĩ ya kwanjĩrĩria kũgeria gũthuthuria ungumania wa njohi kana nĩ tũkuona rĩu ningĩ kũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa thirikari na ĩrĩa Uhuru marauga nĩ tũkuona at least wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa ũhũthĩri wa mbeca icio we opinion yaku nĩ kĩ kuongerera county mbeca ti ũru harĩa thĩna ũrokĩra nĩ harĩa rĩu tũrakĩrwo mbeca icio ciratũmĩrwo atĩa how niho tutara explainirwo nĩ tondũ kuongerera mbeca of course mabatare ma county nĩ mabatare maingĩ mũno
na mbeca icio no citeithĩrĩrie mũingĩ harĩa at local level no ũrĩa ciratũmĩrwo nĩguo tũtarerwo na tarĩu ndaigua wathoma ũhoro ũcio wa budget ndinaigua ũgĩtwĩra budget ya Cuban doctors no nayo ĩrĩ o hau and health docket mongereire igakinya 90 billion no akĩmenya rĩu expenditure niyo tutara understand more no ntando arĩrĩ nĩtũrongerera mbeca ku-invest in various sectors no tutirero what the returns are. In other words, tutiatarire kwira atiriri mbeca ici o ni ocitumirikite na reke ngikwira uria withiaga na mbere ungirora from a corporate perspective kibiacara ni makoragwo na kindu gitagwo annual returns mundu agaikara thi akandika budget ya mbeca iria mari nacio makiambiria mwaka na mbeca iria menacio makirikia mwaka magacoka makandika uria matumirire mbeca icio nigetha mundu akahota ku understand atiriri mbeca ici uria ciatumirirwo kwa githiire kugikorwo kwi mbeca itaroneka uria citumiritwo clearly andu makimenya uria maugika nigetha makagitira mbeca wikatia ukiurira uguo ni utufatie uko tugika thirikari ati o mwaka ni wega magikorwo ni matunengera breakdown iyo ya gutwonia atiriri budget ya mwaka uria urahitukire ni mbeca icio cirahuthikanire nigetha andu makambia kurora atiriri ni hatureka kindu itagwo savings ni hatu turate mbeca tadu ngirora corruption ici ciumirite mbeca icio ti mbeca nini ciragwetwo ni mbeca nyingi muno na turenda kumenya atiriri ni percentage iriku ya economy ira affect tado ona tari uturoga mbeca icio ni nyingi muno no tutiramenya ni percentage hana ni gicunje kihana atia kia economy nigetha twakimenya atiriri riu ici ngicirahe anwe cigucoka o hau kuyuria gicunje kiu taru NYS marongereirwo 12 billion kupunguziro nigotinio yatinirio metetie 22 niguo last year mahetwo ke last year ndiraririkana mahetwo no ni kunyihanyihio iranyihanyihio na bilioni 8 bilioni 8 koguo twanjiririe ku apply tender tene kuria kwa NYS riu kwa apply tender mukire mutongoria witu ni areka wega tondu araugire ira tender waheo gatheti-ini waheo niki ni mbeca cigana director kambuni yaku ri nia niguo mbeca ici ri muingi ni urahota kurora mbeca ici ukeyuria ciuria ta mundu uyu ni uraheanire mbei iria ya thi biu kana ni kurari mundu ungi he bata tondu riu agikorwo maundu maya mekagwo hitho-ini rona tutirateithika na riu agikorwo no muhaka matangathage mundu uria waheo tendari ni tukupunguza andu aria maraheo mbeca gusupply thera no njuge atiriri he hindi ningi nake Kibaki okite na idea nayo kana idea njega muno akiuga atiriri andu mekage kindu gitagwo wealth declaration na gugiuka kaundu kau agiuka kena miaki mingi muno agicoka umuthi gutire mundu wikaga wealth declaration ningi ni twanjiriria karogano kange haha ningi tuone noneke tugieterere tuone na kuria gya guthie getobe tuwe thimu Kameme TV hello good morning. Yes sir. Kuhana atia? Gutire na uru hanini munyeri horo wa rucine. Gutire na uru ni ucio. Thika kuhana atia? Thika gutire na uru no kaeho na ruhuho. Thank you muno ni gutuhurira thimu kwenda gutwira atia? Riu nyambe ngeithie ratasi tume hau. Tugithika. Ya mbere mere magaithike muno. Tugithika. Njoke ni nguhutio maundu mere matatu guo ndungu itu. Wa mbere njugi atiriri. Gutingihotekekaga ndungu witu mbere ya budget tukamba tukaheo ka mini budget tukona uria kahana kini kiuria kia mbere na kio gia keri ri woi mate hutia tariu ndungu witu turona sakone ciokeria imwana citu anicio at least riu turona mundu arahota guku save tumagana meri akaheo tumagana tuno uguo ndakiona mundu ucio ri ka dividend gake karia ri kionaga ri na igwa kari renga gwo hakuhe gothe tax levied on SACCOs dividends cigukorwo 10%. No ake riu niguo ngakiuria atiriri nyelo thina mbere goria atiriri riu mundu ni arikota gusifu na no akiona mundu save anetha at least akiona ka dividend kau akimutaithateithie ni kiuria kiega muno kiu munyere ni thengi muno ni undu wa kuria kiuria kiu wa muico riu ni turakiona mundu ina mushara wi iguru muno ri handu hatugucagucio tari na musara akorwo akigana na uria wi hari iguru ri
uria wina musara munene ari no gukorwo kirego musara muingi biyo ndungu wakihutio munini agagiukira ri kana eguture komeirio haria thi riu ni ngakiuga atiriri ni turore mundu munini uria ngithia at least agerageria kuigana na uria wi haria iguru hanini na no ageithio muno ni ikaria thika muno ni ndagaithika muno ndi mwega na ndire na uru ni thengio muno ni undu wa thimu yaku munyiri ona ageithia andu athika muno no mene ni tumendete aya asante sana reke tuwe thimu ingi Kameme TV, good morning. Hello my brother, don't worry. Oro aku Elda Kirovi. Elda Kirovi dali na oro mai mahio tena dali to wasakeria gaigatho. Thank you muno ni gutuhurira thimu brother. Na Jacob geta wa gayara jira Kajiado County Kameme TV muronekana wega biyo na nderetia kajira yesawa. Ni thank you muno ni undu wa gutwirorera. Togoria cia ndamarutira ngobio no produce na yo ndungu wa buru. Riu ndungu we. Budget ni twetereire thomo nigetha tukiigue mubango uria thirikari ikiri na igoro ndisana nigetha tukiigue ukuria turorete. Hello. Kirovi thimu yaku. Kirovi tuhurire thimu ringi thimu yaku ni arehe wari mwari. Tupigie simu tena. Ketue kana twina thimu ingi. Kameme TV, hello. Ndongwa bore mwega rucini rwa muthi. Ndongwa muno nguro horo waku. Ni mwega muno na ni gukumena thika. Kararuka wega muno. Ni thengio muno ni gutuhurira thimu ngura. Riu ngigeria agetia citu. Twagithika. Mutiko na kugeithika. Twagithika. Tika atiriri. Ira ni njeterie na njira nene tukigora guguthie. Na muno ni bawoni kwa na ora ingienda guthie ri. Ni okoro ni indo iria citari na bata okoro ni ajo na thigara ri. Indo iria to nginya ati mundu ahuthire ri. Indo icio ikorwo cikigĩa na ikiongererwo mbeca okorwo indo iria cia kũrĩa na cia kũnyua iria mũndũ arabatara na nyũmba tarĩu ndĩrarĩ handũ ndĩrona maraigĩka mũno nĩ gwa gũkoma ĩno mbura kũraurĩte andũ mahĩtie gũtũhama ũguo mũndũ na bamĩrĩ yake na mũthuri na ciana no eka hema-inĩ tondũ maũndũ ta mau nĩ maũhuru aigire ekũrora rĩ maũndũ ta mau matuĩke ma kũrorwo mũndũ agakorwo nĩ arakoma wega arehumba wega na nĩ ararĩa wega indo ta icio cingĩtuĩka cia kũgũithio rĩ bũrũri ũtuĩke wa kũigana na atĩ kira mũtu ndarĩ na thĩna wa irio na gĩa kũrĩa na gĩa ha gũkoma rĩ kaingĩ ũndũ ta ũcio nĩ mwega mũno no indo ici ta ici ingĩ ũguo na njohi na kĩ na kĩ rĩ iria cituĩke cia kuongererwo nĩgetha mwena ũyũ ũngĩ naguo ũtuĩke wa kũgũa atĩ onokorwo wĩna mbeca cia kiro cia kũnyua cia kũrĩa nĩ ũrĩte na kĩ rĩ bangĩ no ũthiĩ ũgeke no mama mena bata ciĩna maũndũ magũithie nĩgetha mwananchi akorwo agĩkenera thirikari ĩrĩa athurire ĩni aya nĩ thengio mũno ngura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku nawe geithia mũno andũ a Thika kũmageithia mũno ngatue thimũ ĩngĩ ĩmwe Kameme TV hello gũtirĩ na ũru ona hanini ũhoro waku ĩyo thimũ yaku brother ĩyo thimũ yaku ĩna kaiciũ kanini aya namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ igĩrĩ ĩmwe igĩrĩ inya ithano kana ithathatũ kana mũgwanja kana kĩbũgũ mũgwanja ithatũ ithano mũgwanja inyanya inyanya mũgwanja ithathatũ ithathatũ no twandĩkĩre SMS igĩrĩ ĩmwe ĩmwe inyanya igĩrĩ nĩgetha twaranĩrie tũrarĩrie ũhoro wĩgiĩ budget mĩaraho ya mũthĩ nĩ tũkuona mũtongoria wa bũrũri kũrĩa bunge na nĩ egũkorwo agĩthikĩrĩria Henry Rotich uria ariwe CS thĩinĩ wa ministry ya kĩgĩna kana treasury uria ũkorwo akiuga mahũthĩra ma thirikari thĩinĩ wa mwaka wa 2018-2019 ũkorwo ukihana atĩa reke twambe tũthiĩ harĩa ũguo Twitter tũrore feedback yaku uria ugĩte kũrĩ ũguo mwena-inĩ wa Twitter nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno twĩ haha twĩna Bwana wa Njohi na twĩna Muthoni kuma kũrĩa People Daily tũrore Twitter tuone andũ marauga atĩa mundu ogwitwo king'ori wa Satima akauga nie no nyende maturorere basic needs matunyiherie garama tondu muturire no wongerereke garama ya muturire no wongererekete na njira nene muno mburu wa matigari nake akauga ni ingienda marumbuie indo iria ihuthagirwo muno ni Wanjiku turario horo wa sukari iria mugate mutu na kadhalika tuthie na mbere Daniel Jamuhuri akauga price deflation of some items yani indo imwe cikorwo cikinyihanyihio bei iria iragiteithĩrĩria muno
mundu uria wi thi muno. Joseph Lampo na akauga mbona budget ya Kenya kila mwaka inapanda juu ama ni vile kuna a lot of projects za government. Kiu nani no gucokeria ngwire o uguo turongerera o uguo turathie na mbere na miaka no uguo turathie na mbere na guciarana na o uguo turagiciarana no uguo mahuthiro maitu na maragithie na mbere na kuongerereka koguo hatire na thina gukorwo tukiongerera budget ya mbeca iria turahuthira no ne tugie na uigiriki wa mbeca icio uria cirahuthirwo. Wanjiku umuthiri ritho riake inene muno ri rigukorwo riri ha ri kana niki agirire gukorwo muno akirora umuthi agithikiriria Rotich. Wanjiku niwe wena biashara ici nini na Wanjiku niwe uhunagia ciana ciake. Koguo undu wa mbere ni agirwo kumenya ni tax iriku ikumu affect na ni ati angika niguo ahote kumitigate taxes icio. Last year mwaka wa 2017 SMEs cirari na thina munene fiu tondu wa interest capping rũire ekiritwo mabengi-inĩ. Koguo matiakoragwo na kundu mangihota kuhoya. Mwaka uyu ndirona ugikorwo wi mwega bado tondu thirikari ni irenda gukibalance uria irakihoya jana thiini. Kumaanisha angikorwo ikuhoya thiini iri kuhoya kuma bengi. Koguo yahoya kuma bengi mbeca iria cirathi kwa SME onacio ni cigwika atia ni igupungua. Koguo ni agirwo Wanjiku umuthi akirorera Rotich akiaria ni agirwo athikiririe amenye niki Rotich agwika niguo SME ahote kuhoya niguo akurie biashara yake. Thina mbere kindu gia keri ni bei uguo turauga mugate iria mutu wa ngima gasi maundu macio ni makumu affect. No kungikorwo tu biashara tutu tunini natwo ni turataxwo wa kioski ri ni ndariha 5,400 gwe thirikari ta taxi o mwaka ni undu wa license yakwa ri no mwaka jokie mbeca icio. Koguo ni kingwika mugate ni wongereyo ni ciringi 10 ni undu wa gutwika VAT exempt nake no mwaka ende kugia kanyamu kuma hau. Koguo chances bado ya kuongereka na ciringi ingi 3 ri cirio iguru. Koguo mwaka uyu ri o toria people daily yauga nitwihotore musibi tunyitanyitie musibi thina uria twinaguo haha bwana wa Njohi ni tiga ni gutari na uigiririki thiini wa thirikari na thiini wa uhuthiri wa mbeca cia thirikari. Budget ino ugithikiriria uria ihana na allocations iria turaigua uria allocations iria turaigua cikihetwo indo ngurani kindu ta infrastructure ukaigua cihetwo 180 billion. Ni ukuona ta kungituika tuone an ideal situation tuge tuikaraga utopia maundu mothe ni marathi na njira iria yagirire. Budget ino we urameciria atia kugiko turaikara handu ati maundu mathi uria kwagirire budget iyo ni njega tondu no ihote to create an enabling environment andu matoge no riu thina haria urokira ni uburu ni tuongerera maundu mangi mara affect Wanjiku. Riu no mention uhoro wa sako 10% ya David waheo na tuerethera mwiroreri atiriri 10% ni kuga atiriri ongorwo dividend yaku ni 10,000 ciringi 1,000 no nginya negere thirikari ikaroni kare ukwoya kasako agathie katia interest rate igathi iguru ukarora the environment ya kuruta biashara umuthi twina conducive environment ya ku empower SMEs. Ungirora tari ufarafara uria cikihana ndiuithi makiria hau we no ukimenya ati nginya riu kiria trips ile ungimake cia gwitwara indo thoko ti nyingi ukira uria ungimake farafara ci njega. Environment eyo diki tureka about it tugikorwo ni tuku invest go create an enabling environment andu matoge it is good. No riu the focus area eho it seems like the focus area thirikari ira focus muno ni ya kuongania mbeca na ni maena projects njega yes no ni cigo iko uria mabangite gwika tondu ariri o ti mwaka wa mbere wa kuiga projects cia thirikari no uria tutaiguaga ni return on investment. Thirikari ni invested in projects ici cirehete mbeca cigana kana ci empower andu atia nigetha andu mahote wika atia guthondeka mbeca. Tareke njurie kiuria turi oro hau wa Njohi
thirikari nä ärå ngima nene gå kä ra kanua na å nä kå ria atä rä rä project iria ciothe thirikari ĩnyitanä rä irie rä nä tå raka SGR nä tå rathondeka mabarabara twĩna big four agenda nä tå renda gå korwo tå gä support makaunti thirikari nä yagä rä kå nyihanyihia project iria ä nacio kana project iria renda kwanjä rä ria nigetha ikorwo ina tu maundu tunini twa ku deal na moi kana project ici ciothe no ciran concurrently hatari na thina projects no ciran concurrently hatari na thina no gwiciria haya thina uri ni thina wa communication thirikari njira tu communicate utwira niki igathi na mbere tari uwe twina SGR na ni kiria ni infrastructure development chega muno na ni try hope ni ko extend to other parts of the country no SGR yokai no turona farafara cio ile ki marima hamwe na lori cia gukua mirigo impact ya SGR in terms of kiria kurehe indo kuma Mombasa nginya Nairobi kana gutwara indo kuma Nairobi nginya Mombasa niki exports citu ni ci increasete ni tondu nwamenya tutithondekaga mbeca through import tuthondekaga mbeca through export SGR no ni tuteithite ku export ni that wote kwikati kuthondeka mbeca tutirerwo na riu ntenda tutirerwo riu tugatigwo riu tukiaririria kuringana na uria turona which could either be factual or not riu gwiciria thirikari ni fatire ku enhance communication structures ciao nigetha matu inform maundu mamwe tuhote ku understand na ithui ati ni try invest a lot into several sectors but what is the return niki tukiria Kenyans mara benefit niki ma benefit so far now with the projected budget niki riu Kenyans mako benefit from ni tufatie gukorwo riu tugi sensitize wo nigetha tuhote kuweka ku position na ithui tondu umuthi nurauta biashara ihana no ugi understand mwelekeo wa thirikari urathi towards this direction ona no kota ku reposition no ugetirire biashara yako ai ri onani no dimikurie dimitware kuringana uria thirikari farafara iria thirikari irakioya nigetha hote wikatia kuoya kugia mbeca nyingi no muthi uyu tariu ni njirage na andu ethi na ni ithirukaga bururi to projects na undu umwe uthumburaga ni uguthi ukore mundu agithondeka iratu for instance na gakwira atiriri ni wira wakwa no gutuma iratu ici cikorwo ci thuku kana guthondeka kindu itagwo bicycles gwikaga bicycle repair na ni biashara eno ndaheirwo ni baba ahetwo ni baba wake nona riu generations icio no cia gutuma kiratu kana guthondeka mwithikiri no mundu ucio ndareciria atiriri mwithikiri uyu ndirathondeka niki toy kaitangi import cuma ici kana ngure cuma ici na ngure ki na ki nyambire go produce wethondekera mwithikiri wethondekere kwambia wikatia kwendia handu utinda ugika repairs income yaku eka multiply through production iratu icio uratuma niki utoy ungithie ugurerwa no ugure parts ingi cia guthondeka iratu no hote kwambia kugura nigo kwendia iratu ciaku produce iratu ciaku uka multiply ki income riu hau niho tutanyitite wega both as Kenyans na direction ya turakiheo turakimenya riu nikio munene ni aiturathimite na big four agenda na ka emphasize na maundu ta manufacturing nitoni tufatie uko tukirora uhoro wa cio manufacturing tukinye handu ati mundu ucio aratuma iratu wira wake uka increase akabia uthondeka iratu to cia kwenderia muingi Kenya cia ku export twambire guthondeka mbeca reke twari uhoro wigie uria thirikari ikombaga mbeca tondu ni twaririe uhoro wa domestic borrowing na external borrowing guguo domestic borrowing ri na ne twaritie uhoro wa public private partnership thirikari no nginya ikorwo ikigeria kunyitirira kambuni iria cie thiini wa Kenya nigetha cikure nigetha economy ikure nigetha andu mandikwo mawira and so on and so forth koguo no nginya thirikari ikombe kuma kwi makambuni maria me thiini wa Kenya no riu ri undu ucio ri ni ndurateithiriria muno agakorwo irakomba kuma kwi mabengi ndurateithiriria a Kenya tondu mabengi namo ni matuikite a gukungia wara mamenyire ongorwo thiri turakombera thirikari tondu gutire hindi ugathondeka hathara na thirikari yakomba mbeca kuma kuri we no igakuriha na ikuriha na interest riu ri
tukimenyaga wega biũ atĩ domestic borrowing nĩ ĩrahotomia SMEs iria ciĩ thĩinĩ wa bũrũri rĩ, thirikari yagĩrĩire gũkomba mbeca na nja na gĩkĩro kĩigana atĩa? Marauga 50% thaa ici na tukiri 57%. No mangĩhota ku repeal Banking Act ĩyo ma implementire 2016, mbeca iria private sector irathondeka nĩ cigũthiĩ igũrũ, koguo GDP ratio nĩ ĩgũikũrũka thĩ. No nĩguo mahote rĩu ku balance. Wanjiku ndekũhinyĩrĩrĩka makĩria ĩyo ũcio watho ũngĩeherio? Wanjiku ndakũhinyĩrĩrĩka tondũ ndiũĩ nĩ atĩa gwathire. Twakenire mũno twaigua rĩu mundu arikombaga rũni rwake na 14%. No rĩrĩa maugire ũguo rĩ, nayo bengi ĩkiuga atĩrĩrĩ, SME rĩ nĩ very risky. Twahota kũmahe rũni marego kĩ? Maremo nĩ kũrĩha. Koguo rĩ ma prefer kũrũni government ĩrĩa maramenya for sure ino aya nĩ magũcokia mbeca citũ. Rĩu mwaka ũcio wakĩhĩtũka rĩ, manufacturing sector SMEs cikoretwo ciki access rũni ũrĩa cirabatara ku access. Na rĩu iria ciahĩtũkĩte nĩguo gũkorwo na alternatives ta immovable property rights, rũyo yako no ũtũmĩre ng'ombe kũheo rũni rwaku rĩ, ndĩrĩ ya implementwo. Koguo last year rĩ nĩ kwaritũhire mũno. Rĩu mwaka ũyũ rĩ hena igweta kwĩna ga scheme karathondekwo ka SME ka ku ensure SME cina handũ ingĩhoyaga mbeca, bengi ciakĩrega kũheana mbeca. Ningĩ nĩ ũraririkana nĩ kwarutirwo Emakiba ino ya kuhoya thirikari ikahoya kiria gutumira mobile phone. Koguo na Wanjiku no ahote kũrũni thirikari na heo returns nĩguo meherere kuhoya bengi mũno. Na rĩ biashara cigĩtigĩrwo tũbeca tũnini ingĩhota kũhoya kuma bengi ici citũ. Public private partnership bwana wa Njohi nĩ ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere thĩinĩ wa bũrũri. Investment ĩrĩa thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩkĩra thĩinĩ wa public private partnership. Tuna nyamũ cia housing ĩmwe ya pila iria inya cia mũtongoria wa bũrũri augĩte Big Four. Kauga nĩ gũgwakwo nyũmba 500,000 kuma hĩndĩ ĩrĩa twamuthurire nginyagia hĩndĩ ĩrĩa akarĩkia term yake 2022. Public private partnership thĩinĩ wa kĩndũ ta housing rĩ ĩkũruta wĩra na njĩra ĩrĩkũ? Ĩkũruta wĩra ũũ. First of all, public private partnership ti kĩndũ foreign, nĩ kĩndũ gĩtũire mĩaka mĩingĩ Kenya. No implementation yayo nĩyo ĩkoragwo doubtable. Nĩ tondũ arĩrĩ ũngĩ approach tondũ thirikari kũmeathi na PPP ĩno idea ĩyo ĩngĩgaciara ũtuĩke rĩu nĩ mwanyitana nĩ gũkorwo wĩkarangĩte ati mũthenya yahota gũkorwo nĩ mĩaka. No mangĩnyitana na PPPs ici kũrĩ kambuni ta rĩu kambuni cia nanja cikoragwo ci interested, cikoragwo na technology mangĩenda kũrehe Kenya ta rĩu okorwo nĩ gwaka kĩndũ ta low cost housing. Tũngĩhota gũpartner na kambuni ta ici ni to realize that magoka matuonie technology ya gwaka low cost housing magitwakagira nyumba in the name of gutoneria technology eyo, and then above all magitransfera ũgĩ ũcio kũrĩ ya Kenya nigetha Kenya nao mambire wĩkatia gwakaga nyumba ta icio. Nietha handũ harĩa maraka tari okorwo nĩ county ĩmwe mahetwo care make low cost housing units. Maki-empowered na magitrain andũ gũciaka andũ acio matrainwo rĩu magũthiĩ various counties mambire rĩu gũconstruct ciao na kũu. But nĩ kũ-require some support ya kuma thirikari. Nĩ tondũ andũ aya magĩũka mahota gũkorwo mena capital yao ya kĩigana no thirikari nayo nĩ gũ-top up. No andũ aya matrainwo mahota gũkorwo matirĩ na capital, mena ũgĩ yes wa gwaka no matirĩ na capital. Rĩu nĩ atĩa mangĩhota gũtũmĩra ũgĩ ũcio counties ingĩ ũgĩ support agenda ĩyo ya housing. Nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora towards that direction. Comment yaku ya mũthia Muthoni, outlook yaku ya budget ya mũthenya wa ũmũthĩ, matanya maku nĩ marĩkũ? Ũndũ wa mbere ndĩrenda kũmenya nĩ atĩa ma arrest corruption nĩguo trilioni ici ithatũ rĩ cithiĩ gũtwakĩra bũrũri. Ũndũ wa kerĩ ndĩ interested mũno kũmenya nĩ atĩa magwĩka kũgitĩra SMEs tondũ nĩcio cinyitĩrĩire bũrũri na nĩcio ci-employete 70% ya Kenyans agima arĩa makinyĩtie mĩaka ya kũruta wĩra. Koguo kiu nĩkĩo ndĩna bata nakĩo mũno ũmũthĩ. Tũrĩkĩria wa Njohi. Na nĩ kĩrĩa ũrĩa ingĩenda kuona nĩ first of all twakĩrwo ũrĩa corruption ĩwĩkatĩ ĩwĩcontainwo nĩgetha tũtige gũte mbeca cia thirikari.
Ũndũ wa kerĩ, ku-empower SMEs ni very important. Wagatatũ, ku-attract investment cia Kenyans abroad. Nitwenda kumenya measures iria thirikari itikite in place. Tondũ andũ aya ni makona mbeca magenda ku-invest back into their own country. No rĩu ni makona mwerekeo ũcio ni monagio njĩra ya ku-invest. No nyende kuona thirikari ũrĩa ĩrĩ position ku-attract investment ya Kenyans abroad nigetha mahote wikati ku build economy through that. No alikana ta rĩu during tenure ya Mheshimiwa Kibaki ni ageretie akauga ati investments ya Kenyans abroad no cihote ku impact economy to in a positive way, na kiwa acio niyo twenda gukinyira tumere come back home and invest here. Ono giko urauta wira kuria rimwe ni uricoka ugicoka kora wiyakire kanyamu ungiota guka wikati gwitwaithia mbere na guku Kenya. No twende kuona measures ya maputite in place, and of course no twende kumenya riu kuma mbeca ici cia budget eno impact at ya Big Four agenda. Tado kioneki gitu ni kuona Big Four agenda eno succeedite. Transform bururi uyu to at least a mid to higher level income country. Thank you very much. Nido akorwo mukite rucine ruru to discuss horo wigie budget na horo wigie uthii wa na mbere wa bururi. Tweterere tuigue ni miaraho yo muthi kuma kindu tha 8 nigo tugweterera tuigue Henry Rotich uria gukorwo akiuga na tumenye budget itu igikarite atia nigetha tumenye kana hihi ni tugukorwo tugitweithika twita bururi. Undu ucio gukorwo kihanika kuma mathaa-ini ma thaa 8 no nguona onaguo umuthenya wa umuthi tondu ngwirire thutha wa guthie kuigua ati mugate na iria ni cikuongererwo no nginya uthie ukaruta stress hwaini na hwaini ukuruta stress na njira ya guthie kuona mubira. Koguo tugukorwo tukidiscuss maundu megie World Cup na no ndirakuririkania ati ma MP ma Zambia meguku mayoka kurora uria ungumania uhuranagwo naguo. Uguo ni kuga hihi Africa by the way mabũrũri ma agakwĩna mathĩna maingĩ mũno ma ungumania ona akitiri kuo kwega guku ona huria biashara ao no maguka mamenye uria tenda cio ya tenda ici cia supply rera uguo niguo kuhana na no tugutiriera ndereti ya Cararuku kaundu kau bado no karanjikira no karathekia ndugathie kuraya turacokereria twarie cia World Cup twina Wangeci.